Thutha wa thirikari cia kaũntĩ na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũiguithanĩria atĩ arigitani arĩa mahetwo wĩra rungu rwa mũtaratara wa UHC megũkorwo makĩruta wĩra rungu rwa thirikari cia kaũntĩ kwambĩrĩria mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ, kũrĩ na ũhotekeku itanya rĩrĩ rĩa kwaga gũkinyanĩra. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra gĩikaro kĩa o mwaka kĩa arigitani kuma gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Mũtahi wa Kahiga arauga no nginya maheo mbeca cia kũmarĩha hamwe na mbeca iria kaũntĩ ithukagĩrwo no iceragĩrwo. Twĩna kahinda ka mĩaka ĩrĩ nĩgetha tũhote gũcokanĩria mbeca ciao, no na tũgetagĩra mĩaka ĩrĩ nĩ tũrĩkanĩire mbeca icio iria marĩhagwo nĩ thirikari nene ciambe ciũke kaũntĩ nĩgetha tũhote kũrora ũrĩa tũgũgĩtwarithia. Kahiga agĩtetia thirikari nĩ kwaga gwĩkĩra ũruti wa wĩra wa thirikari cia kaũntĩ iria kwa ihinda rĩa mĩaka 13 mĩhĩtũku ikoretwo iroretwo igũrũ nĩ ya Kenya gũkinyanĩria motungata, na makĩria gũtigĩra kũrĩ na aruti a wĩra a kũigana na arũmbũiye wega gũkinyanĩria motungata macio. Kaĩ mũtangĩnyihanyihia mahũthĩro, thabarĩ ici irathiũrũrũkwo nĩ president bũrũri ũyũ wothe rĩ, icio nĩcio irarĩa mbeca cia bũrũri gũkĩra mbeca itwarwo kũrĩa ciagĩrĩire, tondũ gũtwara president handũ hamwe gũkĩrĩa milioni makĩria ma 10 kana 10 na kĩndũ. Korwo president no ahorere ambe areke acoke wabici arutĩre wĩra wabici rĩ, rĩu maũndũ na tũthiĩ tũkĩhonokagia gaciringi haha na harĩa hangĩ, maũndũ maya nĩ magũthiĩ ũrĩa magĩrĩire. Mona maingĩra thĩinĩ wa kaũntĩ matikakĩrwo thĩinĩ wa job group H ĩrĩa entry point ya andũ clinical officers arĩa marandĩkwo, mekĩrwo at least thĩinĩ wa job group H tondũ makoretwo magĩcabu, na ithuĩ tukauga atĩrĩrĩ, equal pay for equal work. Gũkĩrĩ ũguo nĩendete thirikari nene gũtũmaga mbeca kũrĩ makaũntĩ gũgĩkinyĩria tarĩki 10 cia o mweri ta ũrĩa yathĩtwo nĩ gatiba, na ĩhĩke kũrekereria kĩgĩna kĩa mweri wa ĩtatũ kũrĩ kaũntĩ 31 hamwe na mbeca icio ingĩ cia mweri wa kana na gatano kũrĩ kaũntĩ ciothe 47. Kaĩ thirikari igũkĩranwo nake? Ũhoro ũcio nĩ ũrathĩnia kaũntĩ mũno, tondũ kaũntĩ rĩu ĩrahobocwo ĩthiĩ gakombe mbeca bengi, mbeca cia bengi irĩhagwo na interest na itikoragwo cirĩ budget-inĩ, koguo ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ thĩna mũnene, na nĩtũkwenda kũria thirikari nene tafadhalini rekei mbeca ciũke. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.